Ngeithi muroreri wa Kameme TV muthegi wa ruriri muthenya wa umuthi we mwega kuria guothe uragitwirorera tabarira ya Kigosho Live. Rito riakwa ni Martin wa Janet nga kunyita ugeni thiini wa bururi wa Kenya. Ino ni Friday ya mbere mweri uyu wa December na ni njui ni uhaririirie kwenda kumenya niki muthenya wa umuthi Martin wa Janet akuhaririirie. Taikara hau thiini wa tabarira-ini ya Kigosho Live, ne maundu maria akuhaririirie manene muno. Kesha ya muthenya wa umuthi ni ya mwanya muno ni tondu ndungata iria thagathagite ni ndungata cia hinya muno, ni tondu kesha ya muthenya wa umuthi nguthagategereire ndungata igiri cia hinya muno thiini wa bururi wa Kenya. Nigetha witikie kesha ino ni nene muno na mweri uyu ukiuga mwaka uthiririkire he mahundu tukuhaririirie ithuĩ Kameme TV muthegi wa ruriro hamwe na Kigosho Live. Ugakwira atiri taikara hau ni tondu ndungata iria ukorwo gituhingurira kiugo kia muthenya wa umuthi ni ndungata tutiyite thiini wa bururi wa Kenya na tukamienda muno na yana korwo hamwe na ithuĩ Bishop Margaret Wanjiru niwe urethagathaga nigetha atuhingurire kiugo kia muthenya wa umuthi ni tondu ino ni kesha nene muno nginya iri handa haria thaa 7 na oho nituyikona muhunjia ungi ugwitwo Reverend Joshua ugwikara hau ni tondu maundu maria nguhaririirie thiini wa tabarira ino gatari maundu manene muno. Oho ndina mbia umuthi besha ndina cio na ndina mbia kama kawaida ndina 20,000 ithaa riri nigukunengereria 20,000 kirio gwikari ndumira ciringi igana rimwe kwi paybill number ya 696944 ndumira ciringi igana rimwe kwi paybill number ya 696944 account name ya gwetia wandike Kameme wandike Kameme nigukorwo ngigutumira ciringi 20,000 thaa ici nginya ciri handa thaa 4 teko na ihenya kurigana uria Ngai witu eguguteithia tutanambiriria kigosho giki undumire ciringi igana rimwe na nigutumire ciringi 20,000 cikihanda thaa 5 na ugwika atia uguthi harehe thimu yaku uthi harehe paybill undumire ciringi igana rimwe kwi paybill number ya 696944 account imu ya gwetia wandike Kameme na ithuĩ tugutumira ciringi 20,000 ithaa riri. Ndĩrenda twambĩrĩrie rwĩmbo na twanambĩrĩria rwĩmbo nyambe nyite Grace ugeni karibu sana. Thengio muno mbere ni wakinya guku ithuĩ ni tuoka na tuoka tukuite thayo. Amen. Nigetha tugoce ritwa rĩa Ngai. Karibu muno tugoce. Asante sana. Karibu Ibu. Asante sana ndacokia ngatho. Amen. Na ndina ngeithi nyingi muno kuma kuri andu akasarani. Yes. Murugi wetagwo Sam Gigs yarajiria ngugeithie muno na nietera timu ino nyama wiki ino mugithi mukirore ni atia. Undu ucio ngi ni mwageithio ni muheshimiwa Sara Kimunyi na Sara Githithi ajira ngeithie gacucu riu gacucu ni kemenya aria kari ithagumia rito ria muthenya witu wa umuthi rikuma thiini wa Aroma 10 muhari wa mbere guikuruka handikitwo atiriri ni Paulo wiraga andu aya Aroma ati undu uria angenda ni andu ao makahonoka Martin ni tondu nio ni mendete Ngai muno no kio kiria makoragwo nakio gitikoragwo no menyi gutire undu muritu na undu wiki hathino erori aitu na Martin na badi ino itu ta gukorwo wina kio gitari na umenyi gukorwo wina kio gitari na umenyi ni undu muritu muno na wiki ha muno thiini wa thi kio kiukoragwo na kio ri ni gikoragwo na umenyi thuthuria ciugo icio. Karibu sana Kigosho. Asante. Thank you Boya, karibu. Thank you. Mere woka Mwerore ni tuoka odo na ihinda ria guo niko haria thiugaga kana anduri egeto Mwangi wa Keyboard the teacher. Yes. Na nginya ngiri kuma kuria Mombasani kuria Kenya Port Authority he mundu wetagwo Wacuka na company yao kuria operation office manjira ngugeithie muno na me Kigosho-ini giki njoke mwana wa ndunduri mukuri urutanaga taekwondo kuria turakana mwaki kuria ni akurino maturuta taekwondo orona ndi muru muno na Wednesday gakorwo ndi kirathi kundu kuu muri kwa muri ogiteri-ini munene muno na riu ndi haha Kigosho-ini giki na pastor wero himu gitwo Charles na producer tanie ugitheke muno na Kigosho-ini giki. Asante. Bro to bro base ndakiri ha. Thank you. Gaiti mwega ni asante sana gakwira ati uhoro hana uguo na riu tukwambiriria kugoca Ngai tukugoca nyimbo ciganona nigetha tukorwo tukiingiria muhunjia witu wa ithaa riri. Kesha ya muthenya umuthi ndakura ni ya mwanya muno ndungata iria nguhaririirie ni ndungata igiri cia hinya muno na riu ni ngwenda gukorwo ngimahe kanya ni tondu mena ndumiriri ya bururi witu wa Kenya na ndakwira mundu wa mbere uria tukunengera ithenya ni Bishop Margaret Wanjiru akorwo akihingura
kesha ya muthenya wa mu tondu Ngai niwe watukinyia haha tukuga ati Ngai uyu niwe tugutura tutungataga niwe tugutura twambararagia niwe tugutura twete moko na iguru tukiuga ati uyu niwe Ngai munene wa nene na ni njui wi hamwe na ithui ni ukuga ni hamwe na ithui tondu ni uyu ati ni andu ingi muno makomete gitandaini ni andu ingi muno marwarite ona murimu uyu wi guku bururi wa Kenya wa king'oki giki ona ni andu ingi muno magwa mena murimu uyu no we ndukihonokete na ithui we ndukiri muoyo ona we na ngokiri thibitari ithui ndi ugima mwega wa mwiri ona wira rurakiruta ciana ciaku ni njega tuge Ngai uyu niwe wikite maundu maya o hamwe na awe mwiroreri wa Kameme TV muthigi wa rwikora guothe uri udumire message kwina namba ya 21182 guku ni Kameme TV muthigi wa ruri twende sasa kumye na nyimbo arama cia moeto ni yoro Ngai Jehovah Ikai yo yo Inewe kutura dukataga Ikai yo yo Kristo oro muikorokera Yaina nayo na mugenda gwo muno Kristo oro muikorokera
Ngai na thayo na muge naguo muno Ithayo Kristo ũromũikũrũkĩra Ngai na thayo na muge naguo muno Ibũrũri witũ Kristo aratwĩra Muge na thayo na muge naguo muno Mĩciĩ-inĩ itũ Kristo aratwĩra Muge na thayo na muge naguo muno Ithayo wa Kristo ũromũikũrũkĩra Ngai na thayo na muge naguo muno Ithayo wa Kristo ũromũikũrũkĩra Ngai na thayo na muge naguo muno Mawĩra maitũ Kristo aratwĩra Muge na thayo na muge naguo muno Gloria itũ Kristo aratwĩra Aithuĩ muge na thayo na muge naguo muno Kristo ũromũikũrũkĩra Ngai na thayo na muge naguo muno Kristo ũromũikũrũkĩra Ngai na thayo na muge naguo muno Ona tũkĩina Kristo aratwĩra Ngai na thayo na muge naguo muno Ona tũkĩina Kristo aratwĩra Muge na thayo na muge naguo muno Ithayo wa Kristo ũromũikũrũkĩra Ngai na thayo na muge naguo muno Ithayo wa Kristo ũromũikũrũkĩra Ngai na thayo na muge naguo muno Ina morato tano rĩongĩ Nake nĩ njũĩ rĩrĩka mũĩ Nĩete kĩndũ kĩa kĩwaro Ndikamũtiga nginya koima thĩ Nĩete kĩndũ kĩa kĩgoro Nake nĩ njũĩ airacakayo Kwĩrũmĩrĩra nĩ kĩndũ kĩega Kũrĩ thĩĩbu na kũrĩ thĩĩna Iriria ndathĩire Ĩtĩtie njĩra wende njonirie njĩra ya muoyo Akĩĩrwo kĩmũrĩ kĩega Ndikamũtiga nginya koima thĩ Nakĩo nĩ kĩrĩa airacakayo Kwĩrũmĩrĩra nĩ kĩndũ kĩega Kũrĩ thahabu na kũrĩ fedha Iriria kwĩnduma nyona ũtheri Amena moka nyona omewa Ndingĩtigĩra imakania cia thĩ Saitani onaga anariũka mwaki Nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro Nakĩo nĩ kĩrĩa airacakayo Kwĩrũmĩrĩra nĩ kĩndũ kĩega Kũrĩ thahabu na kũrĩ fedha Iriria kwĩnduma Nyona ũtheri Amena moka nyona omewa Ndingĩtigĩra imakania cia thĩ Saitani onaga anariũka mwaki Nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro Nakĩo nĩ kĩrĩa airacakayo
Neema na Yesu na
no turathi na mbere guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri. Ino ni programu ya Kigosho Live. Muthenya wa muthe ni kesha nene muno iria nguhaririria ndungata cia Ngai iria ndirenda tukorwo tukingiria ya mbere nigetha ituhe ndumiriri iria ina thiini wa bururi wa Kenya. Guku ngwiraga no ku ungigwa mwago na nikuo ngiwamukira kigosho kiria kinene o hamwe na ndungata cia Ngai iria cikoragwo na maguta thiini wa bururi wa Kenya na iria ciaragiriria ni Ngai na njira nene muno. Uguo muthenya wa muthe ni tondu mwako ne guthiririkira urathiririkira nie Martin wa Jane tukona wega tugomanie ndungata cia Ngai thiini wa gikuini iki muthenya wa umuthi nigetha marie ni tondu mwako wa 2020 ni ukoretwo na maundu maingi muno. Mwako andu ingi mautita wira muingi muno wa maundu maingi no ni ngwenda nduko citigarite wiki citigarite tukorwo tukiariria Ngai ni tondu wa mwako uroka wa 2021 maundu magirire maundu macenjie ciana ni gucoka thukuru January. Uguo tubatara ndungata cia Ngai ikwaria thiini wa bururi wa Kenya na thiini wa mieri ino itigarite ni gukorwo ngirehe ndungata cia hinya muno ona makiria na iria ngoretwo ngirehe ni muiguite uhoro ri ikoretwo cikiaria no riu ni December rathiririkira rekei tukorwo tukiigua ndungata cia Ngai iria ciaragirio ni Ngai gukorwo kuhana ati. Uguo ka hapo ni tondu ndungata ya mbere ndenda ithagathage hari eri nigetha yuke haha uguo nigetha yuke twaririe thiini wa bururi wa Kenya na ikiaria ni njuni ukorwo hamwe na ithui na ni ukorwo wetereire uhoro na njira nene. No mbere ya uguo ri ni nyenda gukuria thiini wa thimu-ini iyo yaku iraria rugambiro hana atia gutangire rugambiro wega muno rwa muini urona akeina ha ogwitwo Martin wa Janet na kiri ogwikari no guthi hare uguo ha rugambi uthi hare ha thimu-ini yaku wike rugambire kuringana uria ngugutariria thiini wa video-ini ino thiini wa uria kuigwa ni tondu kigongona kirokwaririria mwako uyu ukiuga githiririkire mwako uyu ukiuga maundu mathiririkire kirokwaririria muturiri-ini waku teke rugambiro roi nigetha tucokererie na ni ndungata ya Ngai hareri ni gukorwo igithagathaga nigetha ingire. We mwega ni ndakugeithia nie njitagwo Martin wa Janet. Rwimbo ruru kigongona jaririria ni ngwenda ruingire thimu-ini yaku arata aku aria wendete muno makaigua ati kigongona jaririria. Tahihinya thimu yaku *811*335# ati uwika atia ukuhinya thimu yaku *811*335#. Rwimbo kigongona jaririria rukuingira thimu-ini yaku aratu aku maigue ciugo njega ta icio ciumite thiini wa Biblia ati kigongona jaririria. Kigongona jaririria. Thank you very much ni gukorwo imitambo ni guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri rugambiru ikira ruigire thiini wa thimu-ini yaku nigetha arata aku makiigua maiguage kigongona kirokwaririria wiki itigarite kirokwaririria gutiraringana maria wothe ogereire no kigongona ni gigukwaririria na kiariririe bururi witu wa Kenya nigetha ndungata ya Ngai ikorwo ikiingira ya ithaa riri iria tuhaririirie ndungata nene thiini wa bururi wa Kenya. Nyambe kuririkania ati ndina kambuni nene muno ikoretwo hamwe na ithui kambuni ya kirathimo thiini wa bururi wa Kenya. Kambuni no ndendirie phase 1 kuria nyanyukie na ngiendia mugunda wa phase 2 na phase 3 na phase 4 na phase 5 riu thai sidrendia phase 7 na iretwo Dhahabu Sky Gardens nyanyuki phase 7 mena migunda maguta na oho ni Christmas ni brotino marahena na Christmas na marahena na mbeca nini muno ciringi 170 woka nacio cash wokorwo ndukuhota guka na mbeca ciothe magagwira ukana 50 icinge makuhe mieri 6 ukorwo ukiriha kahora na obuke guthi kuona mugunda uyu na 20 nigetha wonio warikia kubuka na 20 balance urihe kahora kuringana uria mukurikanira na ngikorwo no wone Christmas no wone 140 cash marakwe Christmas ni gukwira ati woka na 140 wariha ciothe iyo ni Christmas magutinirie mbeca icio ciothe cia iguru woka nacio na ngikorwo no ukorwo ukiriha mbeca icio ciothe ri andu aya ni maragutiniria na maundu mega mo tathikiriria ri wigue Christmas na uria njega oho marathi matineti ni tondu agikorwo no hote kugura broti ithatu hamwe ni maragutiniria mbeca nyingi muno magakwira uke na 135 icio ni kuga Christmas ino ni wega wigire na gaburoti kuria kwa Dhahabu Sky Gardens kuria nyanyu
Nanyuki phase 7 kuria ndirakorirwo ngiendia phase 1 na rutureria phase 7 na maraheana na Christmas na ngiri 170 woka nacio cash wokoro ndukuhota gukana mbeca icio magakuhe mĩeri 6 ukariha icingi kahora kahora ngiri 70 icingi tigarite ukana ngiri 50 magakuhe mĩeri 6 na no buke giti nigetha ukorwo ugitwarwo kundu guku kuona na kubuka ni tuhu wa tuhu rikiriria bata no wigirire ngiri 20 icingi makwire urihe kahora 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 kuringana na uria we ugukorwo ukira ugiteithio ni Ngai na oho gikowe na ngiri 140 ni maracioya magakwira ici riu ni tukuhe title uguo ni kuga moroka matinitie aikono hote kuriha mbeca ici uge urihe migunda 3 magagutiniria gicunje kinene magagwetia ngiri 135 uguo ni kuga andu meharirie muno Christmas gukunengera tarĩrĩria na dhahabu na namba ĩno ya 0707 177 177 namba ya dhahabu ni 0707 177 177 ukoroge tarĩrio thaa ici na wabici yao ni hingure uguo taranĩrie nao kuringana na uria ndagũtarĩria niĩ Martin wa Janet gũkũ nĩ Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ na ithaa rĩrĩ na ngiri 20 mũhunjia wa Ngai akĩhunjia haha nĩ ngũharĩrĩria mũhuko waku kũnengera ngiri 20 na ũgwĩka atĩa ũgũtũma ciringi 100 kwĩ paybill namba ĩno ũgũtũma ciringi 100 kwĩ paybill namba ĩno ya 696944 wandĩke ũtũme ciringi 100 account name wandĩke Kameme ũtũme 100 ithaa rĩrĩ ndungata ĩno ya Ngai ĩkĩhunjia ĩno twĩnayo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno wamũkĩre ciringi ngiri 20 rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ kama kawaida ũmũthĩ na gĩtĩo kĩnene mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ tũkĩnyita ndungata ya Ngai ĩrĩa ũkorwo hamwe na ithuĩ na gĩtũhe kiugo kĩa hinya mũno ũmũthĩ rĩ irateithio tio ni roho wa Ngai ni tondu ni aragio ni Ngai na njira nene muno. Karibu sana Bishop Margaret Wanjiru, tukwendete guku Nairobi na tugagutia muno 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 muno. Ni kurugamirira atumia na njira nene thiini wa bururi witu wa Kenya na wanarutira bururi witu wira munene muno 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 no kaurwirira no kahoya nginya thayu oho gacoka wi ndungata ya Ngai njitiririe maguta. Yes. Karibu sana ringi. Thank you muno Janet. Amen. Ni munaruta wira mwega. Ngai ni mwega. Ni muthondokeire kigongona. Amen. Na turacokeria Ngai ngatho. Amen. Nawe tunyitanire nawe utuko wa umuthi tetha mundu ungi umuhurire gathimo kana umutumire gashia kana umwaririe one way or the other na ka SMS umwire kwina maundu mega me thiini wa kigoco me thiini wa kesha reke tunyitanire hamwe nigetha Jehova atwike wega. Ni tuguthomerwo ibuku ria Zakaraya gicunje gia 3 kuma muhari wa mbere kinya wa mwisho. Tuguthomerwo ni ibu handikitwo atiriri ningera cokara nyonia Joshua muthegi handikitwo atiriri na Jehova akiuga atiriri twethi na mbere ninge aracoka aranyonia Joshua muthinjiri Ngai uria munene arongie mbere ya muraika wa Jehova nake mucukania karugama hau goko-ini gwake kwa urio nigetha mugendere nake Jehova arera mucukania atiri urokumwo ni Jehova we mucukani uyu ti-theru Jehova uria wethureire Jerusalemu arogukuma ithe mundu uyu tiwe gicinga gikuritwo mwaki-ini na riri Joshua ucio arehumbite nguo ire magigi agakirugama hau mbere ya muraika nake muraika ucio arakiariria andu arakiariria andu aria marungie mbere yake aramera atiri reke njokere kamori gakana nake muraika ucio arakiariria andu aria marungie mbere yake aramera atiri mwaurei nguo icio imagigi ningi aracoka arera Joshua atiri one nindumite uthiru ni waganu waku na nigukuhumba nguo horo o iria igemetio muno ningi aroiga atiri rekei mamwikire kiremba kiega mutwe no maramwikira kiremba kiega mutwe na maramuhumba nguo mwiri nake muraika ucio wa Jehova areroragera uhoro ucio wothe arungie ho nake muraika ucio wa Jehova arakigwata gutara Joshua aramwira atiri Jehova munene wa ita ekuga u atiriri weri ugitikira guthiaga urumireire kirera giakwa na umenyagirire mathani makwa nduri hingo tagathana nyumba-ini yakwa na umenyagirire nja cia nyumba yakwa na nie ngwitikirie mutwaranage na andu aya marungie haha tathikiriria wega riu we Joshua muthinjiri Ngai uria munene we mwene ona andu a thirito yaku aria muikaranagia hamwe nao tondu nio matarie ta imenyithania cia uria gugatuika tondu ri ningarehithia mutungati wakwa na niwe ugetagwo Thuna
ningĩ rorai mũbare wega ihiga rĩrĩa rĩigĩtwo mbere ya Joshua tondũ ihiga rĩu rĩmwe rĩkũhenia tarĩgĩte na maitho mũgwanja na niĩ ngarĩacũhia o ta ũrĩa rĩagĩrĩire gwacũhio onaguo waganu wa bũrũri ũyũ ndĩũthengie mũthenya oro ũmwe ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩrĩ mũthenya ũcio wakinya-rĩ nĩ mũkagwatana ũgeni o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na mũikaranie hamwe mũthabibũ-inĩ ona mũkũyũ-inĩ ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Hallelujah. Jehova muthenya wa umuthi ni aratwarĩria na nĩ ngwenda ũhingũre ngoro yaku to matũ no na nginya ũhingũre ngoro yaku nigetha ũigue ũrĩa mwathani aratwĩra nĩ tũhoyei. Oh yes. Baba twauga nĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ kiugo gĩaku. Nĩ wateithirie Joshua na Zerubbabel makarikia wĩra ũrĩa mambĩrĩirie tondũ nĩ wamarĩirie no gĩcokereria kĩoneki kĩao no gĩcokereria ngoro ciao na meciria mao. Mũthikĩrĩria wothe wĩ harĩa arĩ ũroratwĩrora mũthenya wa ũmũthĩ Baba cokereria ngoro citũ cokereria cioneki citũ cokereria wĩra witũ cokereria maica maitũ na ucoke gũtwĩka wega no tũrathime na kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. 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 He gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma twambĩrĩrie na Zakaria 3 no nĩgetha ũnyite ũrĩa mwathani arauga ukenda kumenya wega muno ibuku rĩa Zakaria no nginya ucoke umenye ibuku rĩa Ezra. Ibuku rĩa Ezra na Zakaria itwaranaga hamwe ucoke umenye ibuku rĩa Hagai. Hagai, Zakaria na Ezra itwaranaga hamwe nigetha ukamenya ukanyita ukamenya ũrĩa Jehova arauga. Mwathani nĩ atwĩra atĩ andũ aya erĩ Joshua na Zerubbabel nĩ mathire makĩingĩra mbere ya Ngai no maingĩra mbere ya Ngai matiarĩ aika nĩ maumagarĩtio nĩ Shaitani na Shaitani akĩmathiĩ mbere amathiĩ mbere magĩũka moka rĩu namenya haha njikĩtio gakona gaka nĩ kamera we ndingĩhota gũthiĩ right or left ndenda ũcore mbica ĩno thĩinĩ wa ngoro yaku na thĩinĩ wa mũtwe waku haha nĩ moka Joshua na Zerubbabel na Shaitani naingĩrania nao no rĩrĩa Shaitani okire akĩrũgama guoko kwa ũrĩo ta wĩyũrie andũ aya nĩ erĩ nĩ ndungata cia Ngai igĩrĩ nĩ ndungata ciĩna maguta na nĩ cietĩkĩria ngoma arũgame guoko kwa ũrĩo. Amen. Ona handũ ha mauge reke mwarũgame guoko kwa ũmotho ũrĩa ũngĩ guoko kwa ũrĩo aca reke tũthiũrũrũke ngoma ĩno aca ngoma nĩwe wokire akĩmathiũrũrũka agĩũka akĩrũgama guoko kwa ũrĩo. Guoko kwa ũrĩo nĩ guoko kwa hinya guoko kwa ũrĩo nĩ guoko gwa kĩrathimo guoko kwa ũrĩo nĩ guoko kũrĩa mwathani akoragwo amũrĩte atĩ kũu nĩkuo guoko kũrĩa ũkuaga maguta na nĩkĩo ũrona ngoma akĩthiĩ akĩmatindĩka akarũgama guoko-inĩ kwa ũrĩo nĩgetha eherie hinya wao eherie maguta mao mathiĩ na mbere na kũnyarirĩka. Arĩa moĩ ũhoro wa Biblia Jerusalemu nĩ yakagwo na Jerusalemu ĩgĩakwo Joshua na Zerubbabel meriro thiĩi mwake na mwake kwagĩre magĩcoka makĩambĩrĩria gwaka magĩkinya handũ magĩcitacita makĩremwo nĩ gwaka maremirwo nĩ gwaka nĩkĩ Biblia ya gĩthũngũ yugĩte atĩrĩrĩ tondũ nĩ kwarĩ andũ metĩtwo frustrators. Frustrators nĩ andũ arĩa mona woya ihiga rĩmwe makanjia njuko na igenyo woya mahiga merĩ makanjia maheni weka kaũndũ kanini makauga ndũngĩhota rĩu kinya nawe ngoro yaku ĩgakua ũgatigana na wĩra ũrĩa ũgatigana na kĩoneki kĩrĩa Ngai akũhete. Mũthenya wa ũmũthĩ ndenda kũmenya atĩ kĩoneki gĩaku no nginya ũkĩriũkie kĩoneki gĩaku no nginya ũkĩririkane kĩoneki gĩaku no nginya ũgĩcokie tondũ mwathani nĩ arauga ona gũtuĩka ngoma nĩ aumagarĩtie andũ aingĩ na agathiĩ akamarũgama guoko-inĩ kwa ũrĩo agathiĩ akamanyihia hinya agathiĩ akamanyarira kĩmbeca agathiĩ akamenyarira wĩra wao. Mwathani kahinda gake nĩ gakinyu ga gũcokereria maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũcokererio thĩinĩ wa maica maitũ. Ũthamaki wa kerĩ gĩcunjĩ gĩa kana gĩtwĩraga atĩrĩrĩ he mũtumia wathire kũndũ kũraihu mũno mũtumia wĩho ũtarĩ kĩndũ mũtumia wĩho wathire agĩũka
acoka ri agikora indo iria ciothe ciarĩ ciake ri nĩ acokerio no nĩ iria ciorĩte agicokerio nĩ iria ona atoĩ kana nĩ agacoka cione rĩngĩ no mwathani nĩ atuĩte atĩ we nĩ agacokerio mũthenya wa ũmũthĩ ndenda kwarĩria andũ na wa Janet reke ngwĩre nĩ ũrĩa Ngai anjĩkĩte ndĩraria ũndũ reality nĩ ndiendaga kũhunjia ndĩraiguire ndenda kũhunjia ũrĩa Ngai anjĩkĩire ndĩ nyũmba nyendaga gwaka mĩaka kenda ndĩ ndahota gwaka kĩaya nĩ tũrĩ twina cia nyingĩ mũno gũkũ taũni kwanza gũkũ taũni cia cio ha Helsirasi ara kwĩ marigiti cia igĩrĩ ing'ethanĩire right na left na Helsirasi ĩgatagati cia ciina mbeca nyingĩ na itirĩ thire wa mũndũ na cia ikara hau haya tukiuga nĩ tũgwaka Glory Twin Towers tukĩambĩrĩria mĩbango reke ngoma tũgũthe waigua ngĩkwĩra nĩ athire mbere ya Zakaria na Zerubbabel na Joshua na Zerubbabel akĩmarũgama mbere agĩthiĩ guoko-inĩ kuorio nĩguo ndĩraiguĩte gwa kahinda na rĩrĩa ngoma athiĩ athũkia aharagania mbeca nĩ twakĩhũthĩrĩte nĩ twabangĩte mĩbango mĩingĩ na nĩ twarĩ ready kwanjĩrĩria gwaka kaũndũ kanini tu gagĩũka tũgirigĩrĩirie hau twaikara twagiana nako mĩaka ĩtano ĩngĩthira ũtakĩte rĩo nawe nĩ ũkuga anyway by the way tondũ gũtirĩ kũndũ kĩa kĩrathi rĩ gĩtirabutha rĩ kĩambe gĩikare hau tũkiuga nĩ kĩambe gĩikare hau tũikaranga ngajia kũria mwathani kĩoneki gĩkĩ nĩwe waheire kĩoneki gĩkĩ nĩwe wanjarĩirie niĩ ndarĩ hau igongona-inĩ rĩa mwathani na ti kũhunjia ndahunjagia nĩ kũina ndainaga nĩ kũgoca ndagocaga riri wa Ngai ũgĩcuka Ngai akĩnjoya akĩnyonia nyũmba ĩrĩa ĩgakwo mũkĩra ũrĩa na mũkĩra ũyũ Glory Twin Towers kiuga nĩ wega Jehova rĩa mbere ndonio rĩ kiuga mwathani oni maũndũ macio nĩ ngũhota rĩa kerĩ rĩ ngĩmenya Ngai nĩ araria na ndũkwenda tinda ningĩ akĩaria every day ndũkwenda gũtuĩka mwathĩki anyway to cut a long story short mĩaka kenda kĩoneki gĩtihingĩkĩte no nake Ngai etagwo Ngai muthenya ũngĩ mwathani aranjarĩria aranjĩra rĩrĩa Zerubbabel na Joshua ngoma amathire mbere agĩthiĩ akĩrũgama mbere ya Ngai moka magĩkora arũgamĩte guoko kwa ũrĩo nao makĩrũgama guoko kwa ũmotho hinya wao nĩ ũthire no nake Ngai handũ ha ambe arĩrie Joshua na Zerubbabel ambĩrĩrie kwarĩria ngoma akĩmũria by the way nĩkĩ ũrenda gũkũ matu-inĩ oka gwĩka atĩa no ũguo nĩ kuonekana atĩ gũtirĩ mũndũ mũgirie gũcera matu-inĩ no gũikara ndũngĩikara wĩna mehia no gũcera no ũcere no gũikara ndũngĩikara wĩna mehia mbere ya Ngai ndũngĩtũra ndũngĩikara wĩna mehia haya Joshua na Zerubbabel me haha shaitani akĩũrio nĩkĩ waiyĩra akiuga ngũthiaga gũkũ mabũrũri-inĩ o ũguo rĩ to and fro the earth ndagĩciria nyingĩre rĩ ndacoka ndakora na waerĩ nĩ ũka megũkaga ndarigwo rĩu mwathani aya maroka atĩa gwĩka mbere yaku mwathani akĩmũria nĩkĩ kaĩ wakĩmanyarara atĩa nake ngoma akĩanjia kiuga tamarore tarore nguo iria menacio nĩ nguo ciĩna gĩko tarora kĩremba kĩrĩa menakĩo nĩ kĩremba kĩna gĩko tarora maica mao haya mwathani taririkana kĩoneki kĩrĩa wamaheire matirĩ mahingia rĩu tareke ngwĩre ngoma egũkũgũtha gĩthũngũ tuga below the belt ũkagũthwo below the belt ndũngĩhota kwĩyũkĩria ona hanini magũthirwo below the belt makĩrigwo megũcokia atĩa Ngai akĩrora ngoma akĩamba agĩtigana nake agĩta Araika akĩra Araika nĩ ndaigua haha rĩ andũ akwa nĩ macuko atĩ nguo ciao ciĩna gĩko iremba ciao ciĩna gĩko matihwana matitariĩ tũtambĩte gũcokia kĩoneki rĩ tũtathiĩte phase 2 ya kĩoneki rĩ reke twambe tũcenjie nguo ici reke twambe tũcenjie kĩremba gĩkĩ Araika magĩteng'era magĩũka na kĩremba kĩerũ magĩũka na nguo njerũ magĩũka magĩkĩrwo makĩrũgama marĩ atheru mũthamaki rĩ Jehova akĩgarũrũka akĩra ngoma kuma ndagĩka ĩno tamarore
ne wona ta ndamahura kuri undu ndameka ca no ni ndamathambia ni ndamatheria ni ndamacokia hinya wao wa mutwe kirauni kiao kia mutwe kiremba kiao kia mutwe ni ndamaku nguo ciao cia mwiri njaga yao ya mwiri toniria marari nacio ndamakuneka atori ndamakuneka ri kuma ndagika ino uri undu unginjira uhoro wao riu weri niwe utari haria hagireire tathie na githwari tugaga jipatie shughuli tathie taceracera tathie weke maundu mangi tondu aya ni undu wa kioneki kiria ndamaheire ni ndamacokia riri-ini wakwa reka masaka he muriu uratuthikiriria muthenya wa umuthi na uriti ukorira ugathi ukora we na ngoma ni muhuanaine no Ngai arauga nduguthi makiria hau ukinyite tondu he kioneki ekirire thiini wa ngoro yaku na no gikahinga he mwanake unjitire muthenya njira maitu itu ndenda uhoere to ni hingitie miaka na ndenda kugia na mucii na reke nawe ngwire mwanake ona we ukinyitie miaka ya kugia na mucii no ndu wa kwagaga ndrehota kinya kwivanga kioneki giaku kia mucii waku no nginya kiri hinga kuri mundu wivangite wira no nake ngoma kamathiuru akaguthiuruka kinya ukaremwo ni kurugamia wira kinya ukaremwo ni kuruta wira no ndu wa kioneki kiu ekirire thiini wa no nginya mwathani akuhonokie akurute hinya-ini wa ngoma akuhotanire mbara ciothe na agucokie riri-ini wake nigetha kioneki kiria kirire thiini wa gicoke gukinyanira reke ngwire mundu wakwa ngoma ndangienda kuhanda mbegu njega thiini waku ngoma ndangihanda kindu kiega thiini wa ngoro meririria ma ngoro yaku maria mega ni Jehova wa matu-ini uhandite thiini waku na handite niki ahandite nigetha ugeka maundu manene magakumia ritwa riake no ni undu watuma hitia hana haria ri ngoma karehe acio ndirakwena githungu metagwo frustrator mauka makahinga njira mauka magakwagagia magathũkangia maundu maku niguo kuhingia kioneki no tuko wa umuthi niende na kindu ndiragutangatha angikorwo kioneki giakwa nikirahinga ona giaku ni gikuhinga hau ngoma atuthiurukia miaka kenda kiumia giki giukite turathie kwenja muthingi kwenja muthingi Glory Twin Towers irambiriria gwaka Deputy President William Ruto agakorwo na ithio kiumia Janet Deputy President ni aroka William Ruto ni aroka gwitu njia kanitha itu ina haha kwi marigiti hau uguo man ona mundu angirigo tariu to ni kiwanja na ni tagwate ni hema iho nene mundu angiura hau ona twacemania hau kiumia negweka musingi twekera muthingi mwega tuhoe tuite maguta tucoke turute mbeca haleluya angi ni mumenyerete kungeithagia bishop ni atia hoera bishop ngwenda ukumenya uri ho maundu mahuana ata mwana wa Janet no ni tukwendete we mutongoria witu baito witu omothe ndienda mungeithie ciatu omothe ndenda mundu mere mbeca miaka kenda kanyumba ya miaka kenda turete thiurukite hau na ni arokire haleluya ngwira gutire kindu ta kinene ukwete kioneki giaku arafu muthenya umwe Ngai agoka amen na ni ngukwira riokire twire number 1 aheire mundu akunyitirira guoko mundu akoya thimu hallo niki ndiraigua muthenetie bishop miaka mingi uguo thimu irindo icio cianyu cie hau nyomba no nginya yako na ndamuhe thiku ithatu murute na ihenya ni uri wona andu aramatura amakwiraga tutingihota utingihotekana na riu nio maratengera ndiramero ndirauga Ngai witagwo Ngai haya mundu wakwa Destiny Helper wakwa ranjira riu bishop ri ino njoba ni tugwaka ani tukwanja gucanga mbeca tukambiriria ri yuga mweri 6 na mweri 6 mbeca ni turanja gucanga na mbeca ni ikuoneka tondu Ngai niwe wina cio twanjia kuhoya mwathani aratwariria arauga tuthie turehe
arehe ruku mundu rokarehe bao yake arehe ngo ciake cia gwaka nyumba ya Ngai nake Ngai ni agatuhe dhahabu na fedha tondu ni ciake dhahabu na fedha ni zake ni agatuhe ithwe arenda tumuhe ruku rwitũ. Can you imagine urehete ruku mwathani agaucenjaniria agakuhe dhahabu na fedha na tondu ni agutwika wega ni agutunenehia mihaka no muno makiria ni ati ni agutuhotanira o mundu wothe urathikiria muthenya wa umuthi na wina kioneki na nowe ni Ngai wakuheire ona ukorwo cereirwo miaka 15 ona ukorwo cereirwo miaka 20 ni gikuhinga. Bishop ni mwathani anjira ni ngaka nyumba yakwa kioneki yaku ni gigukinya ni mwathani anjira ni ngaruta wira ni ngakorwo na biashara yakwa kioneki gyaku ni gigukinya ngomeyo turage kumite thutha ngomeyo turage gucukaga ngomeyo kurehagire thoni ngomeyo yuga ndungihota leo ngoma ni hote tondu kahinda ni gakinyu oguo twathoma kirikaniro-ini kahinda ni gakinyu na mwathani kuhingia na gwika uria atwirire na kuhingia iyo kioneki kiria ekirite thĩinĩ wa ngoro citũ. Amen. Nĩ ndĩrenda tũhoe ndikwenda gũikara mũno wa Janet tondũ gakĩigua ũra ndĩ naguo no nĩ ndamũkaribisha inyuothe ndĩrenda andũ othe moke kiumia kuma thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 6 ukai tunyitanĩra igongona tukambĩrĩria na service ya kawaida na nĩ ngahunjia tucoke tuingĩre thĩinĩ wa gũcangithia mbeca na hingo nake deputy president akorwo aingĩrĩte tucoke tuingĩre igongona-inĩ rĩa gwaka mũthingi magongona macio matatũ o igongona rĩmwe mathaa merĩ tugaikara mathaa 6 kuma thaa 2 kinya thaa 6 tũgĩkinya thaa 6 nĩ tũrĩkirie no gĩũka ũndehere rũkũ ũrehe rũkũ na waingĩra ũguo igongona-inĩ rĩa Jehova fedha na dhahabu ni ciake na ni aratuhe na araturathima na ngwenda kuga undu uyu mundu tukunyitanira nake ni ngwenda witikie undu umwe Ngai ndaguthuire ani ngwenda witikie undu umwe Ngai ndariganirwo niwe andu no makumene andu no magucambie no Ngai ni akui andu no mahinge njira ciaku andu no mauge ndukahota gwika no Jehova augite ngomeno iturite kumaga thutha ati kinya wona waingira mbere ya Ngai ikaingirania nawe umuthi no nginya yehere tondu Ngai ni ukuhumbariri mweru na gwikire crown kieru agwikire kiremba kieru reke ndikie na kugo Zerubabel na Joshua ri kuria maremetwo ni gwaka Biblia yugite kwari muthamaki wetagwo Cyrus nyarutire indo ciendekanaga ciothe cia gwaka mundu we Isaia gicunje kia 45 nyarutire mbeca ciothe na indo iria ciothe ciari cia gwaka nake muthamaki ungi wetagwo Darius agiuka akiuria muregete kurikia niki Darius akiuga ndamuhe miaka 2 nyumba ya Ngai irike ndireria andu gwito kanitha-ini twina miaka 2 nyumba ya Ngai irike Glory Twin Tower thiini wa miaka 2 ni igukoro irikite na mwathani agutwika wega twenda kwambiriria na emwe tucoke iwe ngi nao twake hau thutha-ini tondu ni nyumba igiri nene ing'ethanĩire na cina darasa hau gatagati maundu maria Ngai egwika ino Nairobi na maria egwika thiini wa bururi wa Kenya ni maundu manene no Ngai arenda mundu wina kioneki. Thank you Bishop. Na riu tondu hatiri undu ungi ruku no nginya ruke miaka 9 na kuri andu me hare mathirurukanĩtie nayo hamwe na miaka 9 miaka 9 ya kurira reke twitikie Ngai uria wi iguru ati andu aria mekurugama hamwe ngiawe ni tondu wa miaka 9 mathirurukite kuri undu gwikika na namba 9 ni namba ya guciara kindu kieru. Hallelujah. Namba 9 ona mutumia kuaga ihu miaka mieri 9 namba 9 ni namba ya guciara kindu ciarithia kindu thiini wa maisha maku ndio mahe namba ya thimu Janet hatire namba Thank you. Namba ya thimu ketuhoe Bishop no mahe namba ya thimu mahe namba ya thimu maegere namba ya thimu ni 0728222288 kibogo mugwanja igere inyanya igere inyanya ono gramo ne guka ndumira M-Pesa mundu aigo micokere kahora noti mugwanja igere inyanya igere inyanya 0728222288 hiyo ni namba yakwa WhatsApp, SMS, M-Pesa, Paybill, kila kitu yote shi hau reke ituhoe.
baba nĩ twahoya nĩ ũndũ wa andũ aku nĩ ũkũharĩirie ngoro ciao na meciria mao kĩoneki gĩakwa nĩ gĩkinyanĩru tondũ wĩtagwo Ngai ndakũhoya wĩtĩke wĩ Ngai thĩinĩ wa maica mao mũndũ wothe wanahe kĩoneki reke gĩkinyanĩre ona okorwo nĩ arakuĩte ngoro mwĩkĩre hinya ũtukũ wa ũmũthĩ ona okorwo nĩ agĩte mũndũ wa kũmũteithia o toguo nĩ ũhete andũ a kũndeithia ona wale othe matũthikĩrĩria na maigua kiugo gĩkĩ mahe andũ a kũmateithia Zerubbabel na Joshua nĩ wamaheire Cyrus na Darius na niĩ ndahoya Cyrus na Darius witũ na thikĩrĩria othe arĩa mena ithuĩ makinyanĩra gũcemania na ithuĩ destiny help us tũcoke gũcemania nao Jehova tũrathime na mbeca cia gwaka rathima andũ arĩa othe megũtũrathima mũndũ wothe ũgũtũma kĩndũ rũkũ rwaingĩra nawe ũkamũtungata ũkamũhe betha na thahabu tondũ ciothe nĩ ciaku nĩ ndarathima Kameme nĩ ndarathima Kĩgoco nĩ ndarathima wĩra ũyũ rĩrĩ nĩ igongona baba twetana kana ũrĩa wetana gũkũ rĩ ũgetĩka twauga tũrathime rĩ ũgatũrathima rathima wa Janet na timu yake no thina mbere na gũtuĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na gwĩtĩkia amen. Thank you Bishop nĩ twakena mũno twakena na twacokia ngatho na Bishop Jane King'ori aiga rũkũ rwake nĩ ũkwamũkĩra amen aiga no nginya wamũkĩra wakwa mũno na mweri 13 tugakorwo live Kameme TV kanitha wake wa Great Chapel kũrĩa Kayore akiamũra mapasta marĩa Ngai amũhete ũguo tugakorwo live Bishop Jane King'ori na nĩ wendete ndungata ya Ngai na no wende ũgakorwo kuo nĩ tondũ Nairobi rĩ nimukoranĩria no nĩ anjĩtĩte na nĩ ngathiĩ no mathaa tũranegotiate no na ndakinya ndĩmũcerere kidogo rĩ ndarĩkia kũhunjia gwakwa no gũthiĩ kwa Jimmy na tũgakorwo live Kameme TV kwambĩrĩria thaa 7 ya 11 mũgoka waria kiugo kĩa Ngai asante sana mũrathimwo nĩ Jehova haya thank you egwĩtagwo Bishop Margaret Wanjiru tumanake mũthenya wa ũmũthĩ na thaa ici ndĩna wina kana ndĩna wina wa 20,000 ndĩna wina na rĩu kĩrĩa gwĩka nĩ tondũ wina wa ithaa rĩrĩ nĩ eho na nĩ athagathagĩte ithaa rĩrĩ rĩngĩ narĩo ndĩrabatara gwetha wina na kĩrĩa gwĩka no igana rĩmwe ũgũtũma kwĩ paybill number ĩno ya 696944 account nĩ wandĩke Kameme ũtũme ciringi igana rĩmwe watũma igana rĩmwe ithaa rĩrĩ rĩa kesha waya ũkoe nawe nĩ ũkwamũkĩra ciringi 20,000 tondũ ithaa rĩrĩ ndĩra gwethana na wina wa ithaa rĩrĩ tũkĩhunjia he mũndũ wamũkĩra ciringi 20,000 hihi nawe toko ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ ũkwamũkĩra na ndũkariganĩrwo ndĩona mũhunjia ũngĩ wa ithaa rĩrĩ rĩngĩ tondũ ĩno nĩ kesha nene thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ rĩu rĩ wina arĩ hao John Muthoni hello wa Janet kũhana atĩa ũtirĩ na ũru wĩ mwena ũrĩkũ niĩ ndĩ mwena wa Mathare atĩrĩrĩ Bishop Margaret Wanjiru akĩhunjia wamũkĩra 20,000 ndamũkĩra ciringi 20,000 thimũ-inĩ waigua atĩa ndaigua ngenete mũno na ndamenya Ngai nĩ andirikana ũtukũ wa ũmũthĩ nĩguo ndũkĩgeithia andũ arĩa mamenye nĩ mawĩra wamũkĩra 20,000 kuma Kameme Kĩgoco live reke ngeithie my mom arĩ itũra rĩa Gĩturi mwena wa Mathira na my cousin etagwo Gathigia hena tũirĩtu twakwa twĩtagwo Cassidy na Madeline acio nĩ ingĩenda kũgeithia ũtukũ wa ũmũthĩ no mũndũ nake gũkũ rutaga wĩra ũrĩkũ niĩ ndĩ nduka ũguo stock nĩ yongerereka rĩu stock nĩ yongerereka mũthenya wa rũciũ Ngai agocwo na Ngai ambarare asante ucio nĩwe wina wa ithaa rĩrĩ rĩa kuma thaa 4 nginya thaa 5 wa 20,000 na ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndĩ nacio ciringi 20,000 kĩrĩa ũgwĩka ihenya waya gũkorwo nĩwe ũkwamũkĩra 20,000 tũgĩcokerie tũkiuma buriki ũkorwo ũkĩamũkĩra tatũma ciringi igana rĩmwe kwĩ paybill number ya 696944 account nĩ mwandĩke Kameme ũtũme ciringi igana rĩmwe waya gũkorwo we nĩwe ũkwamũkĩra ciringi 20,000 rĩu rĩ nĩgetha Bishop Margaret akorwo akiuma haha nĩgetha tũgoce Ngai tũthiĩ buriki hanini nĩgetha tũkorwo tũkĩharĩrĩria hihi we thimũ yaku ĩrĩa rũgambi rũhana atĩa kĩgongona njarĩrĩria kĩgongona njarĩrĩria tekera rũgambi rũrũ
ruinage thiini wa thimu-ini yaku nigetha mwaka uyu ukaguthirikira ma kigongona gikwarĩrĩria gũtira makani marĩa ogereire no kigongona gĩa kwarĩrĩria maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ikĩra ũgambi rũu na gwĩkĩra nĩ tũhũ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku gũcokereria ro rĩu. We mwega nĩ ndakũgeithia niĩ njĩtagwo Martin wa Janet rwĩmbo rũrũ kĩgongona njarĩrĩria nĩ ngwenda rũingĩre thimũ-inĩ yaku arata aku arĩa wendete mũno makaigua atĩ kĩgongona njarĩrĩria. Ta hihinya thimũ yaku *811*335# ati